Mathiko ma mwanake ũrĩa woragirwo nĩ maobitha borithi mwena wa Mwĩki Kasarani gũtabanĩrio kwao mũciĩ kũrĩa mwena wa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a. Profesa Kindiki kuga thirikari nĩ ĩkũhe mbeũ njĩthĩ mbeca cia kwandandũra biacara ciao, na ndĩri 230 nĩ ikwamũkĩra mĩtambo ya kũhehia iria. Katika kila ward tutatafuta biashara ndogo ndogo 70 na hizo biashara 70 zitapatiwa shilingi 50,000 ya kusisaidia kupanua biashara yao ndogo ndogo. Kwanza kuri ciana citu turamuhoya ona demonstration igikwo mutigetikagire cingagirirwo gisiasa, cingagirirwo horo wa haru na bara. Na ni kwagire na mikora, in fact ona muthenya ucio ni ndateire thimu yakwa, no hoe maandamano ucio magikwo mekwo me mathayo. Ndona hena ugaruruku munene muno woria ndirarugaga, no ni ndamenya njagirwo kuruga murenda mwanya, ngaruga spinach mwanya. Budget ino irahetukire tureheririe igoti riria riothe rikorwo rikuruhanitie na indo iria turehaga cia guthondeka irio cia ng'ombe na irio cia ngũkũ na irio cia feeds ciothe. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, na menya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mathiko ma mwanake wa mĩaka 19 Joshua Stevens ũrĩa warathirwo nĩ abithaa wa borithi mwena wa Mwĩki Kasarani nĩ hĩndĩ marathiĩ na mbere. Igongona rĩu rĩratabanĩrio mwena wa Ngonda Kamũkabi gĩcigo-inĩ gĩa Kĩgumo kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Joshua arathirwo hĩndĩ ya mũrũrũngano wa gũtetia njũragano ya Abigail Wanjikũ, mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 21 kũrĩa mwena wa Mwĩki Kasarani gũkũ Nairobi. Mwandĩki witũ Joseph Wachira arĩ mwena ũcio, tũnyitanĩre nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe atũmenyithie maingĩ megiĩ igongona rĩu rĩa mathiko. Geithĩka Wachira. 6 2025 Joshua arĩ mũciĩ ki kũrĩa kwarĩ na maandamano ma kairĩtu koragĩtwo getagwo. Nĩ ngatho na ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena wa Ngonda Kamũkabi gũkũ nĩ Kenya na gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a, na nĩkuo kwĩna igongona rĩa kugĩra ũhoro mwanake T Steven Mwangi Njihia. Ũyũ nĩ mwanake wa mĩaka 19, warathirwo tarĩki 20 mwena wa Mwĩki Kasarani, nĩ kĩrĩa kĩratuĩka nĩ maabitha borithi hĩndĩ ĩrĩa aikari mwena ũcio meyumĩrĩtie kũrũrũngana na marũrũ maingĩ nĩ ũndũ wa kairĩtu kamwe mwena ũcio gũkorwo kanyitĩtwo kĩa hinya na gũcoka kũragwo, na rĩrĩa andũ makĩyumĩririe kana aikari mwena ũcio meyumĩririe na njĩra nene gũkũmithia ndeto ĩyo, maabitha borithi makĩrĩkana gũkorwo marathũkirie rĩera-inĩ na ona gũkĩrathũkĩria arĩa marũrũnganaga, na nĩho Steven Mwangi Njihia kana Joshua ta ũrĩa aroĩkaine na rĩtwa rĩa gĩkũrinũ akorirwo akĩrathwo na gũcoka gũkua, na nĩ gũgĩkinyĩtio nginyagia nĩ kwanjia o andũ a bamĩrĩ gũthiĩ ũguo nginyagia andũ a itũũra rĩrĩ rĩa Ngonda Kamũkabi, na ona atongoria gũkũ Kĩgumo na nginyagia kuma mwena wa Kasarani kũrĩa Mwangi na bamĩrĩ yake maragĩikaraga. Na nĩ ũhoro tũragĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra naguo na tũkũmenyithia mũthikĩrĩria wa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM marĩa mothe magũkorwo makĩario na makĩria mũno gũgĩkũmithia ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku nĩ honge cia gĩthirikari na kwagarara watho. Ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ ngũcokeria mwaro mwena wa studio, niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho cia mwanya. Ũcio nĩ mwandĩki witũ Joseph Wachira arĩ kũrĩa mwena wa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a agĩthiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra na ciĩgiĩ mathiko macio ma Joshua Stevens. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mĩhang'o ya gũthũrima mĩĩrĩ ya mbeũ njĩthĩ arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kiumia gĩthiru nĩ ĩtirihirwo gũkũ Nairobi. Mũthũrimi wa mĩĩrĩ ya kuo wa thirikari ndagĩtarĩ Johansen Odor no akũrũgamĩrĩire mĩhang'o ya gũthũrima mwĩrĩ wa David Mwangi mocarĩ-inĩ ya City. Mwangi wa ũkũrũ wa mĩaka 19 oragĩirwo mwena wa Utawala Embakasi mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩthiru thutha wa kũhũrwo rithathi mũtwe nĩ abithaa wa borithi na andũ a nyũmba yake moigĩte atũmĩtwo nĩ nyina gũthiĩ kũgĩra kahinga ndakao karĩa gathiĩte gĩthomo no agĩtũngana na borithi na makĩmũraga. Hamarĩtwa njĩtagwo Joseph Waweru, one of the family member wa mwana ũcio tũtigĩte etagwo David Mwangi wa Mbaria, mwanake wa mĩaka 19. Niĩ hakwa nĩ ngũhoya mũtongoria wa bũrũri William Samoei Ruto kĩrĩa atwahithĩire atĩ andũ matigacoka kũragwo, nĩ tũrahoya mũno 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 ahingie kĩĩranĩro kĩu atwĩrĩire. No rĩu kuma rĩrĩa aririe ndĩrona tarĩ o kwaria riri, no ciĩko itironekana. Tũkũmũthaitha, anake aya nĩ anini mũno, ũngĩrora ciana iria iroragwo citirakinyia mĩaka 25, nĩ mĩaka 25 gũcoka na thĩ. Nĩ tũramũhoya mũno mũno ahingie kĩĩranĩro mũno, kĩĩranĩro kĩrĩa atwĩrire, ciana itigũcoka kũragwo. Number 2, nĩ tũrahoya haki kũrĩ ciana iria ciothe cioragirwo kuma 2024 till now. Ũngĩrora igoti-inĩ cira ũmwe noguo ũrathiĩ na mbere, macira mangĩ rĩ, ciana iria cioragirwo rĩ, haki yao ikona rĩ. Na bamĩrĩ ĩyo yugĩte ndĩrĩ na mbeca cia kũharĩrĩria mathiko ma Mwangi thutha wa thirikari kũmaima marũa ma gũthagania macakaya. Mwangi araikaraga na mami wao mwena wa Mũkuru gũkũ Nairobi. Rĩu bamĩrĩ yake ĩkĩhoya ũteithio nĩguo magomanie mbeca cia kũmũhurũkia kũrĩa mwena wa Moro na Ikuru. Hamarĩtwa njĩtagwo John Mwendia Mwangi. Mwangi ũrĩa warathirwo nĩ niĩ ndĩ mamawe, na ira nĩ tũratindire gũkũ tũkĩeterera postmortem no ndĩnekĩka, no Ngai nĩ mwega, ũmũthĩ nĩ twoka. Dr. Drol nĩwe watwĩkĩra postmortem, atwĩra mwana witũ agũthirwo rithathi ĩkĩingĩrĩra haha hakuhĩ na ritho, ĩkiumĩra mwena ũyũ ũngĩ ĩgĩthũkia skull, na thirikari ndĩatwĩkire wega, nĩ yatũimire permit ya gathering. Rĩu tũtirĩ na mbia cia gũtwara mwĩrĩ mũciĩ. Nĩ tũrahoya andũ a wendi mwega arĩa mangĩkorwo mena ũhoti, Ngai amahutie tu, matũrĩhĩre onokorwo no ngari ya mwĩrĩ tũtware mwana witũ kũrĩa Moro. Rĩu norĩo ihoya rĩakwa. Mwana ũyũ ahũrirwo rithathi atũmĩtwo nĩ nyina agĩre mwana wao cukuru handũ athiaga tuition. Hau nĩho acemanirie na borithi akĩhũrwo rithathi agĩtũtiga ũguo. Nĩ mwana mũnini, twaumania tu na kũmũrera tondũ nĩ mwana wa mĩaka 19. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ andũ ethĩ nĩ morĩtio metheme gwĩtĩkĩria mĩrũrũngano yao ya thayũ kũingĩrĩrwo nĩ mbatoni ya ekinaĩ arĩa makoretwo magĩthũkangia indo ciene. Nĩ rĩtana rĩa seneta wa gũthukio Veronica Maina ũrĩa worotete ateti arĩa makoretwo makĩhenyana kĩmbeca nĩguo gũthũkangia mĩrũrũngano ĩyo. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia aratarĩria, seneta ũcio nĩ atarĩirie bata wa atongoria gũthikĩrĩria makaya marĩa marĩ na mbeũ njĩthĩ acio a rika rĩa Gen Z. Mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga gũtabanio mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ yarĩ korwo ya thayũ no ĩndĩ ĩkĩrigĩrĩria na ikuũ na wanangĩki wa indo. Ni Kamagera, mimi ni survivor, mimi si hustler. Wewe vile wasi wanasema wanatakaje? Mavijana wanataka mboka. Unaona? Si tunakula do peke yako hapo, tuna promises hizi. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie seneta wa gũthukio Veronica Maina kũria andũ ethĩ kwaga gwĩtĩkĩria ateti gũkungio ũteti mĩrũrũngano-inĩ yao. Tondũ nangĩkorwo nĩ tũrenda gwĩka demonstration kwanza kũrĩ ciana citũ tũramũhoya ona demonstration ĩgĩkwo mũtigetĩkagĩre cingagĩrĩrwo gĩsiasa, cingagĩrĩrwo ũhoro wa haro na mbara. Oroho no aramoria kwagaga gwĩtĩkĩria mbatoni ya ekinaĩ kũingĩrĩra amu nĩyo ĩracũngĩrĩria wanangĩki wa indo gũkũ akiuga rĩu he bata andũ kwaranĩria. Koguo gũthũkia gũtingĩteithia. Ũngĩkaigua mũndũ agĩkwĩra kua kĩbiriti kana nyita kĩmũtĩ ũhũre your neighbor, ũkamwĩra aca, niĩ ndirĩ Kenya ya mũthemba ta ũcio. Niĩ Kenya ĩrĩa ndĩ nĩ atĩ ndaga gwĩtĩkanĩria nawe ngamba ngakũhe nafasi, we ũkagĩa opinion yaku na nĩ yakwa, tũgetĩkanĩria tũtina agree. No ũhoro wa kũhũrana kana kuumiza mũndũ kana gũtũma tũkorwo harakati ya gũikĩrio tear gas, ĩyo tũregane nacio. Andũ ethĩ arĩa twaranĩirie nao merũmĩte kĩni gũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano angĩkorwo thirikari ndĩkũhingia wendi wao. Leo mimi kuomba serikali katika national anthem yetu kuna verse inasema haki iwe ngao na ulinzi. Mimi ningependa rais wetu akubali haki iwe ngao na iwe ulinzi kwa wananchi. No morĩtie maabitha a borithi kwagaga kũhũthĩra hinya mũkĩrũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno. We youth, we want to send our representatives to the government for them, for the local youths to send representatives to the government so that they can address our issues well and they can talk with the government and sit at a table where they can negotiate what can be done. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Tũingĩre Naikuru kũrĩa thirikari nĩ ĩthingatĩtwo kwambĩka mĩario na mbeũ njĩthĩ nĩguo gũthatia mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtĩtio kiumia gĩũkĩte mũthĩ wa Sabasaba. Ahũri biacara mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩo maheanĩte ndũmĩrĩri ĩno kũrũmĩrĩra hathara ĩrĩa matũngirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kiumia gĩthiru. Moigĩte bũrũri ndũngĩthiĩ na mbere kĩwonjoria angĩkorwo mĩrũrũngano ĩyo ĩgũthiĩ na mbere gũcũngĩrĩria hathara ya ikuũ hamwe na ũthũkangia wa indo. Maranĩirie na mwandĩki witũ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru, Robert Wamaina. Mũciĩ-inĩ wa Naikuru, thitĩnji-inĩ ya matatũ, njemanĩtie na Julia Wanjama agĩthĩnĩka kũrĩa gũtũmĩrwo mbeca nĩ customer ciake thutha wa kwendia njũgũ na mĩthiguiti. Kũrĩa arandarĩria ũyũ nĩ thĩna wa mwanjĩrĩirie mũthĩ wa Jumatano kiumia gĩthiru, amu aiyirwo thimũ hamwe na indo ciake cia kwendia, noguo aranjĩrĩirie kuma no ti kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano. Ndĩ hũka na nĩ ndahingũrire wĩra, no thutha wa ndagĩka ta 30 nĩ ndahingire nĩ ũndũ wa gĩthagathago kĩrĩa gĩakorirwo gĩkuo, no na nĩ kwagĩire na mĩkora. In fact, ona mũthenya ũcio nĩ ndateire thimũ yakwa. No hoe maandamano acio magĩkwo mekwo me ma thayũ, matigakorwo mena fracas ta icio cionekire mũthenya ũcio wa Jumatano, tondũ ona ndĩna bundi ũtumaga iratũ haha, onake nĩ ahotire kũiywo iratũ cia customer ciake, na nĩ iratũ cia gũtumwo ciethire cia ikũnia igima. Njeri wa Mũigai thutha wa kũhonokia thimũ yake kuona ndahingũrire kĩbanda gĩake, rĩu atigĩtwo thimũ ĩtekũhurũka nĩ kũhũrĩrwo thimũ nĩ aruna ake ciama-inĩ cia ngumbato, akiuga mũthĩ ũcio ndathũkũmire nĩ guoya wa gũtharĩkĩrwo, rĩu guoya makĩria ũrĩ thĩna ũyũ waya kwĩhĩrĩria wona mĩrũrũngano ĩno yathiĩ na mbere kiumia gĩũkĩte. Ingiuga haha hathara rĩ, mũndũ nĩ athire hathara to mũthenya ũcio rĩ, ta mũtumia mũndũ nĩ arutaga itatĩ, mũthenya ũcio rĩ, mũndũ nĩ agire kũruta. Ũngĩkorwo ndwarutire rĩ, ũgũthiĩ na mbere gwĩka recovery, that means ndũkahota gũ recover tondũ nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio ũmwe. Maya mahanĩkĩte rĩu onjoria aya makĩenda thirikari kunanĩra njũng'wa na Kenya na gũthikĩrĩria makaya mao marĩa nĩ hamwe na wagi wa mawĩra, kwambatĩra kwa ngarama ya ũtũũro na gũthingitha kwa mĩbango ya thirikari ĩrĩa nĩ hamwe na mũtaratara mwerũ wa ũrigitani wa SHA. Tondũ ona Ruto harĩa arĩ no mũciari, ona anene acio a Murkomen no aciari, nĩ mabatiĩ gũcithikĩrĩria nginya ciana ici macigue maoni mao, nacio ciana cimathikĩrĩrie, tondũ bũrũri tũtingĩthiĩ na mbere ũũ. Onjoria othe gũkũ Naikuru na kayũ kamwe marĩ na rĩtano na kũrĩ mbeũ njĩthĩ o ene. Onokorwo nĩ gũkorwo kwĩna maandamano, matigakorwo mena njangiri ta icio ciakorirwo ciĩ mũthenya ta ũcio. Tũrute protest ciĩna thayũ na tũkacaĩra ũrĩa ũngĩ na biacara yake. Biacara maitũ rĩu nĩ marathũkio, uchumi already nĩ mũru. Tũtirauga ciana citũ nĩ njũru, ciana citũ nĩ njega mũno tondũ nĩ haki ciretha, no nake Ruto rĩ nĩ acithikĩrĩrie. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe, Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki oigĩte thirikari nĩ ĩrathugunda mũbango wa kũhũra njeki mbeũ njĩthĩ arĩa mambĩtie mawĩra mao kĩũmbe. Oigĩte harĩ oro wodi mbeũ njĩthĩ 70 nĩ mekwamũkĩra ũteithio wa ciringi 50,000 nĩguo kwandandũra biacara ciao nini. Kindiki oigĩte mbeca icio itigũkorwo irĩ ngombo, ĩndĩ nĩ ũteithio kuma kũrĩ thirikari nĩguo gũteithia andũ ethĩ kwĩyũkĩrĩria kĩwonjoria. Ekwaragia arĩ kũrĩa mwena wa Hola, kaunti-inĩ ya Tana River, gĩcũa-inĩ. Katika kila ward tutatafuta biashara ndogo ndogo 70 katika kila ward ya taifa letu la Kenya, na hizo biashara 70 zitapatiwa shilingi 50,000 ya kusisaidia kupanua biashara yao ndogo ndogo. Na hiyo biashara sio biashara kubwa, biashara ya uvuvi, biashara ya mama mboga, biashara ya bodaboda, biashara ya kinyozi, biashara ya salon, biashara ya mkokoteni. Kila wodi tutatafuta biashara ndogo ndogo, zile tunaita micro and small enterprises, biashara 70, na kila biashara itapata shilingi 50,000 ya kupanua biashara yao. Na hiyo sio loan kama ile ya Youth Fund, sio loan. Inoro hwaĩ-inĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Mũciĩ wa Tũgina Ũtana. Tũingĩre kũrĩa Kiambu, kũrĩa thirikari nĩ yambĩkĩte mũbango wa kũhe ndĩri 300 na kũhehia iria rwa mahiũ. Jonathan Mweke oigĩte mĩtambo ĩyo nĩ ya mũigana wa ciringi bilioni 1.5. Mweke aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno arĩ mwena wa Ndarugo, Gatũndũ ya mũhuro, kũrĩa nake mũmbunge wa gĩcigo kĩu Jiji Kagombe ateteire mĩbango ya thirikari ya Kenya Kwanza. Mwandĩki witũ Erwa wa Mwangi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Arĩ njĩra ĩmwe ya kwarahũra ũrĩmi wa iria gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari rĩu nĩ yanjĩtie kũnyagia macini cia kũhehia iria 230 ndĩri-inĩ cia arĩmi. Mwandĩki mũnene rũhonge-inĩ rwa mahiũ Jonathan Mweke nĩwe warĩtio arĩ ndĩri-inĩ ya Ndarugo, Gatũndũ ya mũhuro, hĩndĩ ya kũheana macini ya kũhehia iria ya mũigana wa lita 5,000 kũrĩ arĩmi. Tumenunua coolers 230 na zitaenda kwa counties karibu 40, na tulisema tutaanzia kwanza na zile counties ziko na maziwa mingi zaidi. Mweke augĩte thirikari nĩ yarĩire mĩtaratara kĩhĩri ya kuongerera iria bũrũri-inĩ, arĩ hamwe na kũgũithia thogora wa irio cia mahiũ na mbegũ cia AI nĩguo gũtigĩrĩra ng'ombe nĩ ciona mbegũ ya gĩkĩro kĩa igũrũ ĩrĩ na ũhotekeku mũnene wa ng'ombe gũciara mori. Hiyo mbegu inatoka bei juu zaidi, saa zingine tunasikia 4,000 straw moja, 7,000 straw moja, na rais akatoa amri ndio tuhakikishe tumeongeza ile maziwa tunapata huku Kenya. Akasema kutoka July 1st tupunguze kutoka hiyo 8,000 ifike 1,000, hiyo ingine 7,000 serikali ilipe. Mwena-inĩ wake, mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Jiji Kagombe augĩte nĩ mekũriũkia boahũrũ ĩrĩa ĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Gĩtwe nĩguo ndĩri ĩyo yone maĩ na njĩra ya ũhũthũ nĩguo kũnyihia ngarama. Budget ĩno ĩrahĩtũkire, tũreheririe igoti rĩrĩa rĩothe rĩkoragwo rĩkuruhanĩtie na indo iria tũrehaga cia gũthondeka irio cia ng'ombe na irio cia ngũkũ na irio cia feeds ci ciothe, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mbeca iria mũrĩmi ona aikia mũhuko, ci cia iria, ci cia itumbĩ, ci cia kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ, atĩ mbeca icio igakoragwo cina maruto manini mũno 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 mũno. Arĩmi na ũrũgamĩrĩri wa ndĩri ĩno makiuga rĩu ũrĩmi wao nĩ ũkwandandũka amu mararĩ na ũkunderu wa macini cia kũhehia iria. Irio nacio nĩ ikĩgĩte na goro mũno mũno makĩria, ona tũtirahota kũrĩma, ona andũ aingĩ tũraigua ta tũngĩnina mahiũ nĩ tondũ wa irio kũgĩa goro. Ceceni hakuhĩ nawe, Inooro FM, kuma Gĩtwe, Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Riboti ĩyo ya Werũ wa Mwangi kuma kũrĩa Gatũndũ, kaunti-inĩ ya Kiambu, nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte. Nĩ ngũndũka na matemo wona ciahanda thaa 11. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro hwaĩ-inĩ, nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo NEWS kũrĩ namba 22200.